niki githiaga na mbere kuria deportation? One, deportation. And why should you be in that room? Todo wa yuko deporto, that is one. Neta cell. One, umenya rĩngĩ ta uni ndanyitirwo guondi, guondi. Icio nicio nguire ndanyitĩtwo nacio. Nĩ waingĩra kũu ndũrĩ nguo, ũgwĩka atĩa? Wanyitwo na nguo rĩu wĩkĩrĩte buibui, koguo wĩna between we na puberty wĩna buibui na nguire wanyitirwo nacio. Na nĩ makoraga andũ nginya nyũmba harĩa hakĩrwo iretu manyitagĩrwo nginya rĩngĩ uma toro. O ũguo wanyitwo na night dress gaku hivo. Wagĩtwarwo kũu. Ndona rĩu gũtirĩ nguo. Rĩu mũndũ mũgĩteithĩka aĩkorwo he mũndũ ũkĩte kwĩnyitithia akahetĩkĩrio kũingĩra na nguo ithatũ na kũrĩ o maregaga. Rĩu koguo mostly kuga nĩ matũkoraga twĩnjaga tondũ rĩu rĩngĩ mostly tũratũraga na tũcuka. Tondũ gũkĩrĩ one kwĩna ũrugarĩ. Kwĩna ũrugarĩ kũu. Ndona mũrĩ mũgwĩthamba deportation? Nĩ mũgwĩthamba. Maĩ matheri. Okay. Gwĩthamba nĩ maĩ matheri. No mega at least wĩthambe. Rĩu nĩ gwĩthamba nĩ mũgwĩthamba maĩ matheri. No rĩu ndona gũtirĩ nguo. Gũtirĩ nguo. Mostly nikio ngwĩciria ona iria andũ ta menjaga tondũ mostly andũ matindaga meohete gacuka gaka ka mũtũi ũkeoha ũguo. Andũ aingĩ maima gũkũ magathiĩ Gulf, wathiĩ kũrĩa watũma mbia gũkũ cikamiciucwo. And then kũndũ nĩ kũritũ tondũ na wĩnja rĩ nĩ ũraruta wĩra wa house girl atĩ wĩ any better na nyũmba thĩinĩ nĩ kũritũ. Rĩngĩ watũma mbia ta icio mũciĩ andũ makamiciuce. Mũndũ akinya gũkũ rĩ agokaga cheese. Kana ena kũu rĩngĩ andũ nginya nĩ marakĩgũrũka. Ĩyo rĩu nĩ tuwa embassy. Marore andũ nĩ ũndũ wa mental health. Tondũ kũrĩa tau hena mwanake tuokire nake na arĩ mũgũrũki. Tutiamenyaga nĩ mũgũrũki all along to Ethiopia twarũgama tondũ twamenyire nĩ deported. Rona rĩu tũtiegũtha mũgũrũki tuge. Ndĩmwĩte na thĩna wa meciria. Ena mental health. Ena thĩna wa mental. Rĩu ĩno twĩ hau agĩtarũra boarding pass. Tukigeri guthaitha ucio mwiritu amwere online tondu ni sikire online athi kumwera mwana kya screen na ndungikihaica ndege wina inegene rugu ni gutwa mutigire so that one ona ni guturagia ati tutingimenya andu ao ru in case gukorwo kwe mundu wao wagite ni mo coast amenya tigirwo Ethiopia kai Ethiopia twamutigire Ethiopia ni ndu wa mental health So mureri wa Barothi wa Thayo TV ndakugeithia rucini ruru miaraho eno na hwaini uyu kuringana na haria uri thiini wa theti ya gutheka atiriri turona ndothe atiriri no mathaa manyu ma gaf na ma Kenya ni mahanaine riu ri mundu wi diaspora he mundu wi toro koguo cio no ngimwira good night no ya kuigua wega he mundu urete gukira he mundu wakorwo ukira he mundu thiete toro ona ndu magithagio thaini wholesale henda mehia hatire mehia good so karibu sana murori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uri thiini wa Kenya ona thi yothe ngatho nyingi ni gutwirorera ngatho nyingi ni gutwenda ona ngatho nyingi ni gusubscribe thank you ni guturumirira thank you ni gutwika partner thank you ni gutwika member na thank you ni gukoragwo ho mahinda mothe tukiheana wheelchair tugiteithia arwaru tugiaka nyumba maundu macio mothe ukoragwo wiho tugacokia ngatho nyingi muno ngatho nyingi kuri partners aitu othe aria ma supportaga Barothi wa Thayo TV nigetha ikahota kumagara guthi guteithia andu acio may God bless you so much muthenya wa muthi ndina muiretu gwitwo Diana ni mutumia of course dai kwa muiretu onoko ndimuritie most likely ni mutumia ndako thiete Saudi ikiria aje moka ha makajeru kajite muiretu ndi ciana ni kugwa ri kai muiretu ni ndi ciana akigwa yetagia kaja timu ana ciana aya Diana ri nioka na arakorirwo ima kuria Saudi eno horo muingi muno gukorwo gitukundia na gitutahiria wigie kuria Saudi turehete ndeto nyingi muno cia kuria no rimwe nitwendaga gucigwa kuma kuria aria mari kuria o enyewe one twina mwiretu kwamete kuria na ndarakinyirio report ni hindi yumire ICU hena ndeto turamurikite ya agent ora uremetwo ni kurehe mundu atwarire agathiururukia ene no turarumirira rugano ruu na icekwento gukwira haria maundu makinyite rikuguo ni gutwira nikigithia na mbere kure tukuhota kumurika deportation into details kire gitumaga andu ingi moime kuria matwarwo magatwika Kemboi
Tukumenya Kemboi yo ni ndu eni tuko tukitaũkwo maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ Diana, but before then Miami Gardens Matu nĩ mũgũnda mũhoreru na mwega wĩ handũ hega hakuhĩ na shopping center wĩ kũrĩa Matu handũ hetagwo Kiseuni. Mũgũnda ũcio na harĩa high school ĩrĩ ngwĩciria nĩ a walking distance ya ndagĩka ĩmwe gũkinya harĩa high school ĩrĩ is 30 seconds gũkinya harĩa dispensary ĩrĩ. Shopping center nĩ 30 seconds as well gũkinya harĩa ĩrĩ, na wambĩrĩirio haha mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kanitha Redeemed Gospel Church, na kanitha ũngĩ wĩ haha opposite, koguo nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ ta wĩ shopping center. Tũkaũtinangia plots cia 50 by 100 tũgathondeka bara wega na tũgatigĩrĩra title ĩyo kũigua maũndũ mahana ũguo, na kwĩna thitima na maĩ ma tap, na nĩ kũndũ ũngĩikara nĩ kũndũ kũraikara andũ, tondũ kũndũ kwĩna cukuru nĩ kũndũ kũraikara andũ, na noiguo kwĩna kanitha na dispensary, of course citigagwo kũndũ gũtarĩ andũ. Wanyita ũhoro ũcio, kuma haha gũthiĩ harĩa Rami ĩrĩ hena macukuru mangĩ na borithi na shopping center ĩngĩ ĩtagwo Kaewa, koguo 6.5 kilometers kuma harĩa Rami ĩrĩ gũka Kiseuni. Mũgũnda ũtũrendia 250 cash iria turakwirore hena mwari mugima wambe igiria down payment ya 50, mundu wa installment ni 280, aigirira deposit ya 50, shingi arihe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3, no nginya akigirira deposit ya shiringi 50,000. Mũgũnda wĩna title deed. Ũngĩenda kũingĩra Daya Miami VIP Club ũrambura tinya tukuongerere nge free, courtesy of na megwitwo Maliland Realtors Limited, na nwega gwĩkũririkania project ĩno ĩretwo Miami Gardens Matu. Tũramerugũririe toima kũrĩa Daya Pwani thutha wa kũhe title deed, na mũno makĩria gũgũceria kũrĩa kahora nginya ũraiganĩra. Ũngĩenda gũka inbox ngũikĩrie mabu phase 1 nĩ gũthira ĩrathira, na tukĩingĩra phase 2 ya gũkũ Miami tũkorwo tũkĩruta title deeds cia phase 1. Phase 1 nĩ gũthira ĩrathira, oka inbox kuikiria mafu 0798 008 008 0798 008 ni namba yakwa, kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Ka inbox tofagane. Karibu sana Daya Miami. Diana. Kwa anatea. Good to see you. Thank you. Karibu Kenya. Igenete muno. Pleasure to be here. Nagwa. Tukwĩroragira online. Don't ndaikarite Kenya nĩ thiĩte rĩngĩ nĩ gũcoka ndiracokete. Okay, but that was a very short stay. Ito tumenye Diana oyo aciarĩirwo kũ tanakinya hihi gũgĩtaũkwo muumĩrĩra wake wa kuma Kenya. Njĩtagwo Diana Wambui wa Shauri, nyumĩte Gĩthũngũri, gũciarwo kũrerwo na kũgeria kũhika oku. Aya, okay, kũgeria kũhika o Gĩthũngũri. Ũkĩrehe thĩna. Ngĩcoka rĩu ngĩgĩthiĩ Saudia. Kũrĩkia cukuru ndarĩkĩtie 2010, ngĩgĩa mwana 2011, ngĩthiĩ 2012. Kwĩbanga. Nĩ gwĩbanga. Kĩrĩkia cukuru 2010, ngĩgĩa mwana 2011, ngĩthiĩ 2012. March. Na ndathiĩ kũu nĩ ndaikarire. No wakwĩra ũthiĩ Saudia nĩ kuo maica memega? Jirani. Jirani wakwa wĩ hau mũrata wakwa mũno. Nĩ kũigua sister yake nĩ athiĩ. Okay. Na sister yake atigiria tuhenie athiĩ Dubai. Rĩu tondũ makĩmumagari matiambatire kũrĩa igũrũ kũrĩa office cikoragwo mostly hĩndĩ ĩyo ya tene. Thutha ici no thikũ ici nĩ open, ona andũ matiĩtigagĩra kuo mathiĩ Saudia. Erie family kai harĩa thĩ ndĩkari na agent rĩu mũnyumagarie. Rĩu na akĩnjĩra thiĩ Dubai nĩ kũrathio bure. Okay. Twathiĩ tũgĩkora agent witũ rĩ aratwara na Saudia na arĩ kuo. Koguo na agĩtwerethera na rĩrĩa agĩconfirm rĩrĩa ararĩ kuo rĩ na agĩtwĩra wega, na agĩtwĩra na wewe ũngĩthiĩ ũnine mĩeri 4-5 one ti kwega he kũndũ ngũkuonie ũre. Agent wakwa. Hĩndĩ nĩguo erwo back in 2012. Rĩu nĩ back in 2012. Ũguo nginya hĩndĩ ĩyo no ũkorwo na Kemboi tia rĩu. Tia rĩu. Okay. Rĩu niĩ ndathiĩ kũrĩa mĩeri ya mbere 3 nĩ kũrĩ probation ndiarĩhirwo, no nĩ macokia makiuga nĩ megũtũrĩha rĩu after 3 months. Okay. Tũgĩkĩrĩhwo twathiĩte tũrĩ ĩrĩ. Kũkũ gwitũ mũciĩ rĩ kwarĩ na andũ itũra ritũ mathiĩte rĩu kaigua maratũma 40 ũkarigwo 40 nawe ũrarĩhwo twendi kao marutaga wĩra ũrĩkũ. Gĩtũma mama gĩthiĩ akĩũria akĩrwo nĩ kũra mũndũ oraga na magĩkĩnjia. Rĩu maica makĩanjia kuma Kemboi. Ndaruta wĩra nginya 2016. Watwarĩtwo ũkaruta wĩra ũrĩkũ kũu warĩ probation?
house girl. Okay. Ona wora no hau ndarutire wira wa housemaid. No ule tu pay kiambataga hanini. Riu wora wathire ku? Ndora ndathire kwa muiretu umwe wa ona ku mucie gwitu. Tugiikara nake kinya ngimenya riu gugi survive gyo ona ni nyumba yakwa ngianjura ni kuiya iretu. Aya. Kembia kumaruta riu kuria mago makembo iyo na. Ona ni kenjiru wanjira wina thina ri. Ngagikwira okemboi. No ko ni urakenda mbia njega. No to nginya okay ni kure ndu mathie ona family njega. Tondu ona ku no ta guko no kwe gutire ndu matecaga iretu wira. Kama kandu ga tidio ga interfere na kwa muno gatikanegene. Sawa. Riu ni ukoragwo wi nyumba njega no riu nona mbia cigakorwo ciĩ thĩ hanini na makorwo rĩngĩ mena thigithigi wa kũrĩha koguo nĩ wĩra wa mũndũ uma gũkũ nja nĩ tũgeragia gũkĩhacũ mũkũmenyania na airĩtu yaku na we mostly mũno tũmenyanagĩra online Facebook tondu kwina group iria created cia andũ amena ku na nĩ tũcreate group no mũno andũ me thĩinĩ rĩ nĩ mũno nĩ Facebook no Facebook mũno nĩ gucagia andũ arĩa me within ũkanotagi mũndũ ũyũ ona kũrora ũguo ndĩwonaga ũyũ Saudi ũkarora ũguo kũrora ũyũ Qatar nĩ tũgucanagĩria ningĩ mũndũ wamenyire nĩ wathire agakũhe mũndũ ũguo ũkamũiya rĩu tũgĩgĩikara ndaikarire for almost 5 years tondũ ndainũkire 2016 October. By choice. Yari by choice tondu ndathire ngenyitithia. No wathukumite wega? Ndio ndathukumite. Winukita mbeca cigana uguo? Ngandu matige kuona ta thukuma na ku. Ndinukita na 500 almost 500. Wow. Na wagituma tumite cigana na ni mari yangite plus kuria fiu ni kuria ni kumarite muno tondu nginya ni ndagiakite ni ndakire my mom. Kwa twikire ati andu ringi maraka megaf. Ni ndageretie ni ndakite. Wona kanyumba kahiga kambia kuruga maitura. Ukamenye gaf. He mwana we gaf. Ni ndakite ndageretie kugura broti thundi agicokire kinyua mai. Ici ciranyua mai. Nikema. No kugurwo kuria gutagirire. Okay. Pole. Ngithi ngiinuka ngitwara college ngigicini gwikagia. Atari kunyitia we nyitithirie he aroga. Hau ni kunyitithia niguo nyinukio tondu gutie process. Uthia handu metaga ishara farian digari coka cikamukuwa riu cikimutwaraga deportation. Riu deportation guthii gwa thikũ cigana? Ndio na ndikaria wiki igiri. Agani ni ngwaga ndikaria wiki. Ona ndikaria ga 10 days. Jeni ni wiki igiri 10 days. Ugicokio Kenya. Nginukio. No wendaga kuinuka na njira nguhi. Ni ndendaga kuinuka hindi yo ndatwite itua ni ngwenda kuinuka njoke njike course yakwa na ngika. Na Kenya ukirituha. Ona wikite kothi? Kariri ku. Ndekire hair dressing na beauty. Ngika Ashley's no ndiarikiri. Ndathire Ashley's ruhu no tufia twakwa tugithirira. Ithi ngithomithia Ashley's na ngirikia. Ndiarikire exam no ndarikirie course full course. Ati ndi muthomu no ndiekire kigeranio. Ndiekire. No ru maundu macio mange mothe ndinamo. Kothi ĩguo kwandĩka karore certificate. Ndĩreka karore certificate tondu kothi ĩguo. Riu ndoka ndaikara ndageria. Ndona kiria iyo kothi ya njuire kwanja matirariha. Ndeka ndageria makeup matirariha. Ngiandikwo handu Ngong Road reception. Ngiruta thikũ cigana ona ngĩbutwo covid yoka. Haya covid ya ukora guku? Covid ya ngora guku. Ndabutwo ngimenya thi Iraq ngihingura visa ya Iraq. Muthenya uria imire ngirwara ngikoma KU ni covid. Fiyo severe ya severe ya kuingira HDU. Riu hau nona ngihana ru ndigũthie tondu nona ru ukihutio ni covid na medical ndingiuma tondu githuri-ini kirakionania ndathie medical githuri after kukihona after around a month tondu arwarire December after January muico githie medical nyone kana ningũgithie visa itana expire githuri gikirega ko ngiuga horere ndirahorera nginya ru almost muico wa mwaka tondu ndathire ru ngeje process ya Saudi ndathire November 4 niguo ndaimire guku ngikinya November 5 ru last year na ndagithie na kwagirira no ngithie ni nderite agent tondu o agent Iraq kana kuhindi Iraq ndabano ni covid riu ngirwo nyambe nyue ndawa 6 months niguo githuri githere riu haha ndarikagiria ndawa ringi ona visa ya Saudi ri nigukorwo ndikitie tondu mundu ambana gwa 5 years ungiura wi Kemboi
koguo ngiona 5 years ni thiru ngimenya kaba njoke kuria njui ngianjia process ya guthi Saudi na ngwanjia na agent uria wandwarite but brother yake tugigika process nake na ni ndakimwira kana nio mandwarite ngimwira ndorite akijana no ndiratwara andu ingi muno na magacokera airport ngimwira hivo tuthi tugerie tutigucoka na ndathi makirega kunjikirira entry manjikie magicoka magikanja hau airport ngihurira ru ojirani wakwa wani connected the first time ngimwira hurira agent mwene ndakanjirwo no ndirerwo mundu ru acio thigari nicio cianjiraga njire agent uro ranjoya kuu oke niguo we ani clear kuu akijira icon wakanjirwo ndungiclearwo koguo vizuri no wona departure etawo arrival on departure on arrival ngiro niguo ndirakinukio na ngikeiganira ngio kindu 3 hours hagiko tu muthigari muiro metagwo Black Saudi akijiroka ikirira ciara ngigira ngirikia akijia ni uguo thie riu ni no ndresi ni ku deport ringi ru tondu ndinguthiirwo exit ngimurie thie ku akijia we thie na ku kuria uguthie ni ngirikana agent wakwa ni ndigukwirite undeithie wanja ndungihota wanja no nginya nyinuke na Ngai ni oka ngithi nyumite nja okwe mwiritu ndaiyite ri nake akini host ugu ni gudathire ndiraikara nja riu June iyo kwari November 5 udagikara twaruta wira November 5 2021 yes 2021 so last year utwagikara ndakianjia riu wira ngire kuru ku manuva ni ihenya koguo atakwa aria ndatigite ku no ndiramariria wenja ni wona atuma wira tuingi kuna mawira especially riu ndanjia nginya ndirakenda koguo ndi guthi wira wa mweri ndandi part time ngokanga kindaria maimira kiringi wira uguo na nduku ni magithia nginya photo shoot na riu andu ni magite tumaisha twega ku riu koguo ni uretwo ringi uhake andu makeup keto ukende andu njuiri so mostly ndirari based gwika kwa madam muno ndathi ya wira wa matha na ngacoka ndaruta wira around ni meri kimugwanja until hinde ndirakinyitirwo okay so ria mbere ni kuma ni kura worire niguo ria mbere ni kura ndorire na consent ya agent no ni kitumaga andu ingi more mostly reke tuge ni musara fast reke tuge musara wanja ni mwega tondu hedio torego 800 na jada ko makiriho 2000 rusia ko reals so you can see that is double pay second weja wena freedom freedom yate ona wathi wira rege tuge hedio twekiraga nguici ndai husitagwo ndera woka nyumba gwaku no ni ugikira onjekirite kuria kwa madam uria gutiri we kuria thiini ni uguo utore uguo na uniform kana ndera forever gutiri ndukona liberty ya ndukindagwo njuire ngithonde nduri ndungika no na weja wena ga freedom kanini na wena freedom ona ya gukiona na kina wakenya wenzako mostly ketuge na gugiteso thiini andu ni matesagwo no ndu wateswo reke njuge ni ndiatesirwo ngihenania gutuikaga mwathie mwake mboire we yathi ucio ni umomisiusaga kidogo okay ti othe anyu no gutuika ingi ni menda gutuika tumikora fulani mikorerio ku twenda kwaria ma tutiroiga ni othe no kuri matuika tumikora yethere-ini bado mario kuo mathia gwika atia thu ni nju ni ukimonaga mawira macio mothe maria makoragwo guku mathia koinange cia kuu kwi brothel kuu riu gutiri koinange tondu ngirugama nja koguo ni brothels riu ringi magakioya ka apartment magagikara kuu iritu magakiagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre na gũkĩendia kĩ Sanga mere nginya Sanga kũ gũtirĩ njohi okay gũtirĩ kwĩ mũratina na Sanga gũtirĩ njohi ĩkĩ no yothe no mĩrere mũratina kwendia mĩrĩ yao bata mũno nĩ athũkũme nĩ gũthũkũma so do you think nĩ harĩ impact njũru kana negative impact ya mũndũ kũra kana gũkemboi tondũ ũngĩenda harĩa thũke no akemboi ĩrĩa agathiĩ agakora rĩngĩ airĩtu makimenyerete ka life kau makamuingiria because kwena by the way it is on ni kwaja ru the first time to recall it was not as much ru gwese ile to yamana okire todo muno no nakora yo kasi na mostly 21 to 24 aso ndio mokete
Rĩu magĩũkĩte na wanajua everything moĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa gũthiaga na mbere kũu maroka me prepared ona ndũranindi gũtirĩ ũndũ mararutwo maroka moĩ koguo aroka akinya kwa mũndũ ũrĩa atwarĩtwo rĩ within 1 month akamwandĩra na kũinũka ona nĩ kũra ona ndaramwĩra okaga ũguo ũrĩte no gũkĩrĩ andũ moigaga kũra nĩ risk mũno na maita maingĩ nĩ ũkwaga nginya gwa kũgwa nĩ ũkũremwo nĩ kuma nyũmba ĩyo nĩ ũkoraga kũndũ ũrahingĩrwo tondũ ona no ũthi wĩra nginya nja gũkũ na ũhingĩrwo bado na wĩ nja kwĩ andũ tu oru kũrĩ andũ oru nĩ risk no waima nja maisha nĩ mega gũkĩra wĩ thĩinĩ okay kamũiria hihi tũingĩrĩte your second term nĩrĩo ũragĩthire nĩgetha tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ deportation what about the agents nĩ makoragwo na interest na andũ arĩa maratwara kana bata nĩyo ĩkĩrĩ aroya let me tell you kwanza niĩ nyambe nyanjie the second time the first time it was very smooth this second time agent ĩyo ndambĩte gũthi kũrĩ we akĩnjĩra thiĩ cukuru Limuru na tũgĩthiĩ no igua niĩ ngoretwo ku almost 5 years tondũ anga ndatigĩti mĩeri 3 nine 5 years ndathiĩ rĩ cukuru mwarimũ na ndarĩ akinya airport mwarimũ ũyũ ũragũthomithia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ kũringana na atĩ niĩ nĩ thiĩte kuu for 5 years rĩ to tangĩka wega ũreke niĩ njage gwĩka gũthoma njũke ona njĩke exam tondũ rĩu ona anjĩra ũhoro wa macini ya nguna ona ndaramenya niĩ ndĩramenya tũkĩreha na igũrũ kidogo na akĩamba akĩhingĩra gũthiĩ akĩinga na kĩndũ gĩtagwo Musanet tondũ na agent rĩu ũyũ ũngĩ gũka kũndũ ararĩ andũ na visa ya cleaner ti ya house help no anyita nĩguo ũyũ nĩ ahingĩrio na ndoĩ kũndũ ingĩhota kuma Kenya rĩu ũyũ anjenjeirie visa akĩhe ya cleaner na ndĩciragia kiuga nĩkĩo gĩatũmire ũrĩa ũka gũthoma visa ĩrĩa ndoka nayo rĩ agĩtĩkĩra kũngũthĩra entry tondũ nĩ aregetwo arora akĩona nĩ njenjetie visa rĩngĩ akĩona ndingĩkĩũra kũringana na ya cleaner nĩ njegega now agent I think they care less fata waku nĩ waima Kenya wakinya kũrĩa nĩ ũguo tarũ thaa ici twĩna case tũrakavĩte gũkũ this case nĩ ya mũirĩtu agathiĩ akarĩkia term yake ya 2 years no gũgatuĩke deportation tukarigwo atĩ nĩ warĩkia term yaku ya 2 years kĩndũ ũguo nĩ gũcoka nĩ mararehe andũ deportation ũreka atĩa deportation tondũ nĩ andũ aingĩ makĩũria ciũria nyingĩ mũno comments-inĩ ũgakorwo atĩ nĩ ũrĩkĩtie na wĩkore deportation tarĩu ona hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio rĩu ndanyitirwo rĩ harĩa mũirĩtu arehirwo nĩ boss wake rĩu tũmwĩtaga Kafil acio sponsor arĩkio kĩrĩa arehetwo kũu nĩ insist enda kũinũka arehirwo kũu nĩ kĩthi matienda kũrĩha ndege mostly anyway life nĩ ĩkoretwo nditũ koguo nĩ nditũ nginya kũu koguo na people are struggling few na kũu no marastra boss ndaenda kũrĩha ndege rĩu ndekwenda gũkũrĩhĩra ndege nĩkĩ nĩ wamũrutĩra wĩra na most probably aenda gũgũtwara deportation nĩkĩ nĩguo ndũkanahote gwĩka atĩa ukorwo wamba no 5 years wanyita mostly areka uguo agũkũrĩhĩra ndege and second nĩguo agũthũkĩri kwaga gwĩka atĩa tondũ waingĩra deportation no ukajagwo mĩaka 5 ndũngĩcoka kwa mostly akorwo nĩ gũkũnũha but why agĩka ũguo nĩkĩ nawe nĩ wamũrutĩire wĩra na njĩra njega because they are inhumane tondũ ti andũ wega rĩmwe amwe ti ega okay ndikuga othe tondũ amwe ti ega what are some of severe cases he maũndũ tũiguaga tũkoria ai no nĩ agĩũkire na agĩcoka does it mean ati case icio itikoragwo kuo kana nĩ ikoragwo kuo no ti guothe ciĩkuo case icio ciĩkuo like tau he case twarĩ nayo ũcio arĩ sister yani brother yake ndiwe tũĩ arutaga wĩra airport sister yake oragirwo kũndũ gwĩtagwo Damam but under unclear circumstance tondũ eragwo nĩ kwĩyũraga yũragire na ũrĩa nĩ ndĩrakĩingĩrire na ndĩraingĩrire cero na ndĩraingĩrire deportation ndĩra haya mũndũ ũcio ngĩyũragĩire hatirĩ tondũ na hatirĩ handũ ũngĩkĩka atĩ ũngĩcuria kĩndũ nĩguo kĩite na mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu ũrĩa wakuire alafu mwe aigua nĩ akuaga gĩkua ndiũ kana nĩ maiguire kesi ĩyo aigua mwe wao nĩ akua nake mamu wao aigua mũirĩtu nĩ akua rĩ mamu wao no gũkua kuire rĩu maũndũ macio mekuo ma andũ gũkua na mistreatment kwanja andũ nĩ mara mistreatwo biũ I don't know kana nĩ maisha ũrĩa mathiĩte igũrũ tondũ this type it is too much kuma police station everyone yani rĩu nĩ ta mũrarũa inyuothe nĩ ta mũrarũa yani employer arĩa mandĩkĩtwo inyuothe nĩ ta mũrarũa wow all right we nĩ wakorwo kũrĩa nĩ ndakorwo most of the bosses
nĩ makoragwo me interested na andũ aitũ tuĩka nĩ marageria gũbiva gabũrũri ge tiga nĩ Philippines nĩ Philippines Philippines Indonesia tota rĩu niĩ ona ndathiĩ nĩ ndĩranjĩti gũtwarana wĩra most probably nĩ ũkũigua madam kwa ndenda mo Filipino ndĩrenda Indonesia akũrirwo acio a Asia I think nĩ Asia ukakimwani ndĩ na Africa tu rĩu hĩndĩ rĩu nĩtũkĩkoragwo na nationality tuĩkaga inyuĩ bageni yanyu yanyu nĩ thĩ mũno gũkĩra kũrĩha mũ Filipino Philippines nĩ marĩhagwo wega kũmũkĩra na me demand na nĩ mũĩ kwĩyendithĩrĩria inyuĩ mwĩ mang'a hau tũ mang'a nĩ tuona twĩkaga atĩ rĩu niĩ ona ingĩiya mũirĩtu nĩ ndĩmwĩraga harĩ o extent ũtegũkinya nĩkĩ ũkĩrĩ nja nona ndũrĩ kũrĩa thĩiniĩ koguo harĩ o extent ũtagĩrĩirwo gũkinyĩra kĩ tondũ mũndũ ũyũ no akũnyitithie no akũhingĩra tũtirĩ kũndũ tũgũkũruta ta rĩu niĩ tondũ ndirĩ maratathi ngũka gũkũgĩra atĩa ũguo nĩ werorire kĩci ya Melab nĩ ũrĩa wĩinũkĩte na ciana ahotire gũkĩra atĩ ũtuĩkaga kuma na ciana kũu nĩ kũritũ onake ndahotaga gũtarĩria ahotire gũcomoka atĩa na ciana ahirwo mĩeri igana ndigirikana wega kana nĩ 3 kana nĩ igana 3 nĩ ageririe ndĩrakũria andũ mena mĩeri 7 8 kũu arĩa mena ciana ahotire gũcomoka atĩa nĩ mũndũ nĩ acomokaga no nĩ Ngai oke nĩ ũrĩa waigua Ngai mũtheri erehe tondũ mostly nĩ mambaga kũrora ciana icio mũno no na mwana ndarĩ na documents cia kũingĩra mostly gwĩci nĩkĩo makĩrora na magakĩrora cia kwao mũno na makĩrora kana nĩ wa Saudi ũngĩkorwo nĩ ũkĩgathĩkĩtwo ci rĩngĩ ũngĩkorwo ũgĩte na mũ Saudi rĩ Muslim wao nĩ akĩregaga kũinũka okay tũgũtuĩka tũkenetwo kĩrĩa Sudan na aya angĩ na acio angĩ matirĩ mũno thĩna ta mũ Saudi ũyũ nĩ ũkorwo nĩ mũ Saudi Tarekere tuingire deportation he hindi atunu whether the minister wa maundu macio ma nanja kana na social work kana uriku njirega kuigwa gitarĩria thĩinĩ wa radio mwe gũkũ Kenya uri okire deportation na nĩ aririe kiugo itangĩenda gũtira ngĩcokera mũno kiuga korire andũ menjaga kũu turito gũikara ũguo tondũ rĩu agĩtarĩria ũguo rĩ ndacokire kuona akĩhũrwo na irĩtu aingĩ mũno akũu makiaria ũru mũno aroka nĩkĩna ndaramateithia no ageragia kuonania ũrĩa airĩtu aitũ maramistreaterwo deportation so nĩkĩ gĩthiaga na mbere kũrĩa deportation and why should you be in that room tondũ wagĩrĩirwo kũdeportwo that is one nĩ ta cell one ũmenye rĩngĩ ta uni ndanyitirwo ũguo rĩu ndĩ icio na nĩcio ngũire ndanyitĩtwo nacio nĩ waingĩra kũu ndũrĩ nguo ũgwĩka atĩa wanyitwo na nguo rĩu wĩkĩrĩte buibui koguo wĩna between we na poverty wĩna buibui na nguo iria wanyitirwo nacio na nĩ makoraga andũ nginya nyũmba harĩa hakĩrĩ airĩtu manyitagĩrwo nginya rĩngĩ uma toro o ũguo wanyitwo na kana dress gaku hivo wagĩtwarwo kũ na rĩu gũtirĩ nguo rĩu mũndũ mũgĩteithĩka angĩkorwo he mũndũ ũkĩte kwĩnyitithia akahetĩkĩrio kũingĩra na nguo ithatũ na kũrĩ o maregaga rĩu koguo mostly kuo nĩ matũkoraga twĩnjaga tondũ rĩu rĩngĩ mostly tũratũraga na tũcuka tondũ gũkĩrĩ one kwĩna ũrugarĩ kwĩna ũrugarĩ kũu ndona mũrĩngĩ deportation nĩ mũgwĩthamba maĩ matheri gwĩthamba nĩ maĩ matheri no mega at least wĩthambe rĩu nĩ gwĩthamba nĩ mũgwĩthamba maĩ matheri no rĩu nona gũtirĩ nguo rĩu mostly nĩkĩo ngwĩciria ona iria andũ ta menjaga tondũ mostly andũ matindaga meyohete gacuka gaka ka mũtwe ũkeyoha ũguo so deportation iyo rĩ nĩ kũrĩ humiliation nĩ kũrĩ mateso he mũthigari wĩtagwo Sultan arahũra tau he mũirĩtu wokire kũu tũtiamenyaga nĩ arũgĩte mũtwe before rĩu amenyete nĩ mũrũgu mũtwe amũhũrĩte akĩenda kũmũraga na andũ nĩ makuagĩra o kũu o haro-inĩ icio ũguo makĩhũrwo ũcio Sultan ona nĩwe ũhũraga mũndũ nĩ ahũraga tau he mũirĩtu ahũrire nginya akiuma nyũngũ ya mwana ona mũtiaragia okaga gwĩtana hau mũkaina momu tondũ ndũngĩmũrora ũũ angĩgwĩciria nĩ gũkuoya na kũhũre makobi moru mũno What are some of the reasons citũmaga andũ maikio deportation of course nĩ njũĩ kwĩna a lot of reasons most probably kwaga maratathi iyo nĩyo most kĩũria andũ aya magĩte maratathi no nginya ũkorwo nĩ makemboire nĩ gũkemboi tondũ maratathi nĩ ina gũkemboi Kenya ũtarĩ maratathi ũkĩrehwo nĩ kĩrĩa nĩ sponsor group sponsor macokete gũikia andũ kũu mũno nĩ kwaga maratathi tondũ rĩrĩ one kabiri waku akũrehe kũu rĩ one akũrehe
atigwo na document nĩma for what reason? Okay, she doesn't care or he doesn't care. Ndiyo niki gĩtũmaga matutu. Haya, we nawe wake Mboire watiga document ciaku kũrĩa watwarĩtwo. Koguo definitely we nje ũtarĩ maratathi. The first thing ũmenye bora no nginya sponsor athiĩ andĩkithie case nĩ worire. Rĩu sponsor nĩwe ugaga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũmũgathĩka cira akandĩha mbia ici kana nĩ ngũmũrekera itue kaindũka tu roho safi. Na kũrĩ andũ makĩrĩ na macira rĩngĩ sponsor akaiga mbia iria atũmĩrĩte rĩngĩ ngiri 15 ciaku nĩ ũkũmũrĩha. Andũ rĩu ndũkanainũka ũtamũrĩhĩte. Kũrĩ mũndũ thia akainũka atarĩ na ndururu especially angĩke Mboi. Tani. Mũndũ angĩira inũkire atarĩ kĩndũ. Mũndũ angĩira inũkire ũguo. Ngai. Tondũ ndakoretwo rĩrĩ ndĩrĩ na iretu hau haitũ ũrĩa andũ makĩigua wakĩra andũ marathiĩ magĩgũbuata. Na no ĩkũra rĩrĩ hĩndĩ ya mbere ndakĩagĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ndirakiuga nĩ ũgĩthiĩ ũguo. Rĩu iretu mwarĩ kũndũ kũmwe kũnene ũmwe Madina no ũcio ũngĩ kũndũ gwĩtagwo Al-Karj. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩndĩ ndĩracĩvĩte kwa ũcio wa Madina ndamũrĩhire ngiri 4 kũra cia kũu. Rĩu kayo rĩu nĩguo oke. Atondũ nĩ wa gwitũ nĩ ũkamũiguĩra thana nĩ atecagwo biũ tondũ ndaheagwo nginya irio. Rĩu ũcio nĩ etegera gũcoka rĩngĩ. Rĩu thaa ici arakiumire njakĩrĩ sawa biũ. Aya. Rĩu acio rĩu no maragĩtigwo na. Rĩu we warĩ ona bĩa. Rĩu bĩa ndakoretwo ndarĩ rĩu mbiri no ũrĩa ũkũma ũgĩcĩva ũkaiga nĩ ũgũikia bengi. Mũndũ agakũrĩrĩra ũkamũiguĩra tha tondũ nani no ũgĩteithio ndateithirio nĩ mũndũ. Tondũ ũngĩkiuma airport ndiakĩrĩ ona mbia. Ngiuga ndĩmarĩhĩre. Rĩu nĩguo maratigirwo ũguo na mbia. Rĩu ũguo. Ciana ũgũciĩra atĩa? Ciana. Kama kene tũgwetha. Ninarudi. No arataka maigua nĩ ndanyitirwo rĩ. Mũirĩtu ũcio ndakorete kũi yakĩnjikĩri kĩndũ akĩnjokĩone gĩa kũgũrĩra ciana kĩndũ mũrata mwega. Ũraikaria deportation ihinda rĩigana atĩa? Deportation ndaikaria 14 days. 14 days. No nĩ ndaikaria gũtondũ ndarĩ na passport. Okay, na passport. Na nĩ bahati warĩire harĩa ũguo harĩa ũkĩingĩra. Ngĩrĩra bahati hau ngĩingĩra tondũ nĩ kũngĩarĩ kũru. Ũguo no kũngĩacokire o hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa ngĩingĩra airport. Nĩ ndonete una ngona kũinũka. Nĩ Ngai wanjiguĩrĩire. Hau ũikara hĩndĩ ĩigana atĩa? Rĩrĩa yakĩrĩ? 7 months. 7 months. Tondũ ndaimire November na ndanyitirwo June. May. Koguo ũmũthĩ ũyũ no wende gũcoka na kũu rĩngĩ? Ndingĩthũra no kai ũrĩa ndĩronire deportation ningĩ angaca. Tondũ rĩu rĩ korwo nĩ kũrĩ mawĩra ũtakũnindi kũra rĩ no nyende no tondũ mostly mawĩra marĩa mararĩha wega nĩ ũrĩte rĩu ningĩ reke njiganĩre. Tona kũrĩa ũrĩhĩtwo wega nyũmba iria mũtwaragwo kũrĩ kwa ũrĩhĩtwo mbia cigana? Ngiri. Na nja no ũrarĩhwo ngiri 2. Rĩu ngiri nĩ ngiri 30 thaa ici tondũ rĩtie 30. Ngiri 30. That is every month kana? Every month. Ũguo no nginya ũrĩũra. Rĩu no nginya ũkũra tondũ kwanja no iguna matige kũhea rĩngĩ makume liberty na yakwaria na thimũ. Ndũrĩ kwarithia na thimũ makũhingĩre. Yani maciza gĩkĩndũ gĩothe we wĩ hau no nĩ rĩngĩ kwa ona ũgwĩtĩkia gũkũra na kwona kwĩ mũndũ ũrega kũrĩhwo. Ta umĩrĩtu acio ũmwe ndaire rĩ. Na nĩ marĩhĩtwo. Hivyo. Timu ĩrĩa nene kũrĩa nĩ ĩrĩa Kemboi ĩte kana nĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ? Team Kemboi tũrĩ ingĩ. Arĩa menjereire tũrĩ ingĩ. Na nĩ twendanĩte. What? Muno. Tunapendana. Tũrĩ ingĩ. My goodness. And they feel happy than arĩa andũ no moiga at least mena freedom kega na nĩ makenaga gũkĩra arĩa me kũrĩa thĩinĩ. Na nĩ tũkenaga biũ. Turarĩega biũ tunapendana. Mũndũ ena birthday nĩ twĩkaga party. Koguo nĩ tũrendanĩte. Wega biũ. Tiga rĩu nĩ ũguo thirikari ĩtarenda tũkĩendane. Tucoke deportation. Deportation rĩ wĩga kwĩna andũ mena mĩeri mĩingĩ especially kwanja arĩa mena ciana. Haya rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ wahetwo hĩndĩ maraikĩte andũ moe exit through embassy. Andũ moire exit rĩngĩ ũkaga mbia cia kwĩrĩhĩra ndege exit ya expire rĩ ningĩ ũcio nĩ cira na mostly ũngĩkorwo wandĩkĩirwo cira nĩ kabiri. Rĩu ũgwĩka atĩa nĩ wandĩkĩirwo cira? Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wĩikare kũu nginya rĩrĩa Ngai ekwenda. Rĩu hau it is between embassy itũ na thirikari. Na watho wa kũu rĩ angĩkorwo wĩna cira ndũinũkagio. Rĩu gĩikaraga ũguo we nĩ wa gũtũcabu kũu irio tuoka tũkĩinũkaga. Mamu wanyu nĩ amenyire wathiĩ Saudi na wathiĩ kũruta wĩra.
Bwe na we deportation na gutire thimu gutire thimu matio wiko niguo he andu metikirite ru acio maikarite muno ri ni metikagirio kugura kamulika mwizi kau tu no komo ru no communicate na mundu we kuja niguo ere andu akwa nyure guikaire tuona no amera we deportation na kaviri ni andikithirie cira I mean what are you telling us? Nothing muguikara oguo ru tondu as long as embassy ndiguteithia ri ndungiteithika na nona ru embassy mostly ko muno kiria agency muno kafiri angiandika cira ri nowe ungiruta cira kwa guo gutiri ndu mostly embassy otaga gwika mostly no ru ni rimwe nyonaga tari embassy tu egogagwite okay tondu embassy ringi ta cia Germany ri hindo ta nyingi nyito ndakoria andu a Germany maikara hau na mundu wa embassy makamwira mundu na cira no kiria giatumirio nyito tondu riu andu ngiura wanyito kiuma wira no tikihoto okay tabe tukirio ndagiko imwe gucokereria Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na i shopping center ya Kisauni. Project ino irigainie na kanitha wa Redeemed Gospel dispensary ya Kisauni udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti cia 50 by 100 na kwina mai ma tap thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ungiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash, installment ni 280 no urute deposit ya 50 fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. Ni kundu kwega na kuhorerwa gwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhatukira 0798 008 008 0798 008. So nitwacokereria ro ringi na Diana riu ri wahutia embassy embassy yaguo ni gukorwo ikiplay role iriku hari gutigirira iritu aria mari kuria matiragerera mathina na mona mathina mena right ya gucokio. Embassy yagirwo go facilitate mostly taru hedo to deportation re no na aigito tirake na passport ake njuge ithuothe tondu na ru nani ndinayo ri ndirake ndeithia anyway embassy ni yagirwo kumuthondekera passport ni gukuone ndakahurite visa kau getagwo emergency traveling document. Mostly embassy ni maraika magioka kuya ke haya embassy ni yagirwo guthikiriri kalamu ina cira niguo e facilitate na andu ake he mundu wa embassy kwanza okaga moja kama dada niko na kesi ongea na huyo polisi ataniambia ongeina muthikari waku aguteithie atia. Haya no waheo emergency whatever emergency travel document do na fair thirikari yaku ni sotagi no heo traveling document no ni ne meri nginya 5 utari wainuka urona it is for the embassy gufuatiriria kana twarehe bogirwo morehero muinukio as fast or as soon as possible no rimwe gutigithia goguo ringi tondu mundu ena cira ringi tondu mundu akena mwana to maundu kana ringi mostly kana ringi ucio sultan kwanja tondu niwe muru muno ni okaga oguo na maundu make aga gwita ringi ukumwira irio oguo tondu hakena gacicio ungiona nginya aria acerwe ringi kirugamite gwa gwita agutaruria maratathi oguo niguo guika ku nginya wanjie process ingi we hey tocio sultan aratutesaga muno kuria ndo ratigire kumena case wi andu kona mundu uyu uri athake gutura guku hena mwiretu ndiratigire na kesi ari na daycare akinyitwo na mwana wa mu Nigeria anyitwo nake mamu wa mwana igwa ni anyitwo ri akinyitithia niguo mwana wake ndagatorwo Kenya na mwiretu ucio ni ari mwana riu aigire andikithiri mwana wa mu Nigeria ni wake nake niguo baba wa mwana uyu wa mu Nigeria murehere wake nake mamu wa mwana no ni andikithie na mwana the same names makinya kule magicemania
uyo akimani no kinyo kunengera mwana wakwa riu ndatigirie embassy ya Gĩrikũyũ ndiraigua riu ndatigirie giteithio ni embassy ya Nigeria riu ndikio kana arateithĩkire kana arainũkire riu ri kuria mutwaragwo deportation ya kiria Kenya kana ni muko muri othe the first time muingira kuria mutukanagio the ye andu moke matataro ni embassy yao riu moka muoyo bisa ni embassy na kina kiru nigu mutwaragwo section yanyu ndio turare Kenyans na Burundi opposite tukora na Uganda tukane na Ivory Coast na Ivory Coast na Ghana ndio maranyitĩtwo na Ghana marari acio marari atatu tingi ndio turari Burundi na Kenyans kundu kumwe wow na ni kuritu life ya ndoa Makemboi ri what is the long lasting solution andu matirari hawega niguo mwatwaro ni agents mutirari huwega does it mean riu ri future iha ya iretu aitu aria marathi gaf tondu ni kuga mundu othe gukibidia Kemboi mostly neta Kemboi thuthe tukoemboya no turona gatiriri tondu riu thiku ici Saudi government ya Saudi ni lenient hanini niretekirie mundu acenjie sponsorship kwa uno no ngiuma nja tau ni rigu ndendete gwika ndaima nja uria uga ukusanya mbia urihe agent niwe gucenjerie ki agareke woe kafiri waku uria urihotaga go deal nake no mostly ni maregaga mostly na riu ucio ni agent tondu agent wako niwe ku alliance na wako uria riu akuria angikoni mara niwe wai aguku ndio mangiuga ati mundu ucio na mbia cianyu ri mutimurekererie you know mundu ruta guku ni thina niwe kuria ni uguthii uthukume na wone uhote kwirugamirira tondu gukiri andu mahotete gwika uguo no riu process iyo niwe itari huthu kesi cia ikuũ ri hahindi kinya ikongerereka muno why do you think so wicia icongagĩrĩrĩka nĩkĩ tarĩu nĩtũrĩa kũhurokia mũtumia ũmwe one of madam uria turoka gutugira haha ri niwe wonire mutumia ucio agwite gate-ini ya thibitari akimukuhiriria andu ni ukurora one ni Mukenya he uria Kenya mehana turoranaga kero ni Mukenya akimukuhiriria githie na akimutwara thibitari na ritaro na gicoka guka gukua wafuatirirwo ga case kauri gwatuikaga ati mutumia ucio akararirwo mugongo ni mumwandiki ni gacucu ka mumwandiki tario ithako marathaka no thina wake wokeire hau na githi ugwa kirwara akihirwo agikua kesi cia ikuũ ri no ikorwo nyingi icungagiririo ni kuri andu mara hihi cioneka kuri andu makemboete kana muno kuri andu matwaro ni agents kwa kabiri security ya thiine na ya njari ngwenda kumin in terms of security tondu ni tuonangite ikuũ nyingi muno makiria security wise ni kukwina security gatagate ga Kemboi na aya thiine tondu one kuri na ciana citu irathie no discourage mundu go Kemboi asa dige discourage tondu mostly ukemboete ri the worst can happen no kuinukio that is the worst that can happen no within mostly no urware na mayo kana gutwara thibitari but we Kemboi kiria ru twikaga tuna ni wa wasen uguo thibitari how never between we na ni tuhothanagia fiu kesi ya madam ucio ni nguririkana kuri team ya kuria ya Kemboi ya shangaga mbeca na nguririkana niyo marihire bill ya thibitari na ithuĩ tugetha mbeca cia kugura ithandũkũ na cia transport so kwa ni hakwa ni no njugete Kemboi ni tunyitanaga ukiri kuringana na aria me thiini ri madam ogwende gutwa thibitari ni ndu gwika na ingi nduri thimu hauna communication nduri atia no wenja of course kule uri kamikanaga na Kenyans kogwo wenja no turikamenya mundu witu mwe ni murwaru na ni tugicangaga kogwo the worst that can happen no kuinukio tuikaga andu anja mebia muno tutiage tondu nginyongera micango iria mwikaga ri tucangaga mucangaga muri ingi muno ni tondu ni moiriri the risk that comes na kwa maratathi wanyita mostly ni tucangaga taraka ile tukareciria riu ni ngafu njigua no ko maisha makwa makagerera ni kwega fiyo na ndenda gucoka tondu guku ri gutirakiumia tikoru what I can say ni wathie ri urute wira just being straight ko saves you a lot tondu ni no njugete taru ni ona ndanyitwo no ndinaikara to ko Ngai no ko araroni ona uyu tu she's just a genuine person tondu hakiri andu urathi wakamena meri 3 4 5 ko riu ni ngiuga wathie tu just be straight na wikarani na andu wega riu ri kuri andu aria hihi makire kuria ri
we no tuge rita rindu nacoka na mbia wega no hindi onge no inukite na tuthendi koguo andu aria mekuria na maybe ni mara misuse mbeca ri ndaigua we na wakite ni wikite atia ungimatara atia tondu ona kuri mundu uguthie no ringi athie ingihirwo ni raha especially ko ni gukemboi ungimu advise atia no ateme aketa no ku na akore gutiri undu eka ingimu advise guko ni kurito biu ndakainuke moko matheri na raha cia kuu ri na arata kuu ri na anything ya kuu ri mitiga Red Sea wakinya guko koragwo wika kuria wakira haha uko peke yako arata ci murari na kuu murathi araha kuu wakinya Red Sea mutikana ona na ringi taru tondu taru aria twakire nao ri hatire mundu na wiha kana ona aria ndagikuria kuu thiini arata kona twake deportirwo nao na gutire mundu mwena communication okay ndake-ini eri atatu ri no twinukitio twe andu 41 haria cio 41 ri ndari na andu atatu so that tells you we uri raha ono ka Kenya ri wako tigeirio ciende cia gukua thara kuri udiuga kuri mathia go seduce andekani especially aria matarake mboi mekuria thiini na ugakora bara nyingi ciumagira hau kejuge andu aku ni waganu ona ndurani ndiko mu seduce they are just filthy na gwiciri tondu makihingiritwo no andu acio ku ni mahingiragwo biu nginya ni watho waku ko meko uguo gwika atia mostly mo ni makiremagwo ni gwitiria no mostly andu ingi mangetie maundu ta macio ni kio ruo andu ingi moraga niki tondu ni urona ha madamu amenya hivo uguo niguo ruo gukiona ruo na ni makimenyaga okay mamenya ru magigwika kana wakiumagario kana wakihurwo wega no kohwo okay handu meri ungienda kwira aria uratigire kuria kana aria mari nja wa bururi gwetha uboco wetha Iraq wetha Dubai wetha aria mathiete especially kwimathira na kora twikaire twingia Kenya aria mena twana nio mara prefer guthie Gulf is it true true na ni kwega hoja ya ndo no nyabe advice cieri first andu ingi ni maraima Gulf andu ingi maima guku magathie Gulf wathi kuria watu mambia guku ska misuse and then kule kundu ni kurito tondu na we njari no uraruta wira wa house girl ate we any better na nyumba thiini ni kurito ringi watu mambia ta icio muci andu maka misuse mundu akinya guku ri agokaga cheese kana ena ku ringi andu ni nginya ni marakiguruka eu ni tuwa embassy marore andu ni undu wa mental health tondu kuria tau hena mwanake tuukire nake na ari muguruki tutiemenya ni muguruki all along to Ethiopia twarugama twamenyire ni deported rona ru tutie gurutha muguruki tuge ndimwite na thina wa meci ena mental health ena thina wa mental ru enu etwe hau atgetarura boarding pass tukigeri guthaitha ucio mwiritu amwere online tondu ni sikire online athi kumwere mwana kya screen na ndungikihaica ndege wina inegene ruo ni gutwa mutigire so that one ona ni guturagia ati tutingimenya andu ao ru in case ko kwe mundu wao wagite ni mo coast amenya tigirwo Ethiopia kai Ethiopia to mutigire Ethiopia you do mental health my goodness na most probably ndo semana tondu deportation ate ikarite mwakana kwa unona ringi most probably to kwa rwarire ru ni atoro deportation ni gia Ethiopia to kwa ru tutie kuria tondu tondu akuirwo ni thikari cia airport kaine mwehokeku na ukemugitira oh my goodness rure kezi twe kurari no ona kurari bado na ile twere matarari sawa so na bane na ile twitore meku ni ele mena tona aria nini ni ele mena tona oiga tona Kenya kana ku asa diga ria riri matigire ciana magithi thutha ni atumia most rure ndo yothe ndunganite nao kihiko kiaremire ni ngithiki ni kirarema no kura twika mutiretere ya kihiko kiwak uroria nite mungitiganite umbuke ni kwanza hakwa to ndahikire ndacoka ru ndacoka ingirora wega nikunda kumusambia no kai kafagaf kafako yana le doi no kone muri joka no haku ndirona hatari ugu harite ru nige asa tutikuongea mathina iguru wa mange ni tuguthi bururi uki okay thank you kigo kia mwisho ni to our embassy please matororere
andu aria maranyitwo na aria makirija ringi muno muno na mirimu tondu kuria nundu wa AC muno ri andu ingi ni marwaraga githuri nundu wa riera wa AC gutwika muria mapochopocho na muria turia pochopocho gutiki ni mucere na andu muka muhana kidathi twagirite fiu riu natia ni kuria ndirahinjire ri ku deportation ni ndari muga na hinya tu muria cebe turari na mundu ke muthaka. Anyway, so thank you muno makiria ni ndo wa gwitikira guka kugana na ithuĩ rugano rwa kuria rwa Kemboi koguo wa represent andu aria morite muno kwanza aria mena cira to ni maratecekera ku deportation. Okay, so thank you so much. God bless you so much. Na kuri aria mangenda kumenya uhoro wa nakuri ni kumahe namba ya thimu amagenda kumenya uhoro wa naku aciarira mangenda gukuhunga tondu ciana ciao ni irenda guthie umahe hali halisi getha mundu agithie ri menye wa no thie mwana waku age namba ya gukuhurira aguthe mwaka mutari mwarie koguo ukara wetereire anything no uthie guthuke wigue ukihurirwo thimu wirwo riu ri nyina woria turakwendete muno no riu ri mwana waku ri you expect such cases to read mwana ucio ni uma bururi wanyu nduri hamwe nake athi gwicariria so anything can happen. Tarĩu airĩtu acio tuokire nao haha rĩ maricivire mwĩrĩ wa mami wao athiĩte gwetha maricivire wĩ mwĩrĩ so some of these cases no wega wikarage ũkĩexpectaga any positive or negative feedback but we all hope positive but in case kĩheane namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 kamera ĩno namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 472 316. Okay. Wow, so thank you muno makiria ndaigua ni urakienda gucokora ringi ndingithura ngai agiguteithie na ukirikane kuri na muturira wa kihiko ningi no wathire ati woko gacoka there could be a guy looking for you ahota kuonera haha kwire my dear ti agucoka ndethaga exactly tawe kogori utanamba gucoka ri ndabe hosikiriria iguru gutire mbia tutingihota guikara na ciana ni irathoma ndina mwana umwe wi cukuru kau katingirite ke grade 5 grade 5 ni kuga no hike ni kuga mwana rorete kurua na korwo bado na korwo riu mumanyithania na ithe tene uri ungigiuka in case ni getha thank you so much Gemaris ni uhuraga ndamwira ogwo ke ithi ungi amenye ciana tene na ciana cimenyera ithi ungi tene agoro ria wa mbere ndakiriho no anyita ini koguo God bless you so much na tafarire no twareherwo ni Maryland Realtors Limited courtesy of Miami Gardens Matu igithia by the way aria mekuria gaf ithu tutingi matunya ni genuine ni moke maigithie ni monete uria twikite ona ingiao ni maigithitie koguo ni moke tuigithie kuria Miami Gardens bruti tari nago ni nyu muthire tutwagoro muno guci ni undu wa mionere ya mbeca ni mirihire wina 250 ri niko tukona fruit kuria Miami Gardens ayo ni meri 5 ni mekuriha ni meri 5 kuria ni Kemboi gana Kemboi za kuria ugo Riyadh kana Dammam. All right, so thank you so much igithia na ithuĩ uguka inbox ni getha ukioe mafu shagure na nigetha maũndũ macio muciari no athia kwa ngimonagirwo ni aciari yao koguo no tu organize ule muciari wako guthi gukuonera uka inbox yakwa 0798008008 0798008008 gwikiri mafu nigetha twibange we na yako ni gucoka ri wao no wakigithia no nginya ti gutunya ithuĩ no kiri madunire ngama kigutiagaga uguo no nayo kiohiga but ni ndirohiga bado tukunyo ringi digo tunyo ringi ni ndirona haria turorete. Thank you so much and may God bless you. Welcome. Asante. Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni. Ni project ĩ kilomita 3.5 kuma Rami-ini na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, ũndũmwe na high school ya Kisauni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kisauni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima ona indo iria ciothe ũcaragia
cia hindi urenda handu ngiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash, installment ni 280. No urute deposit ya 50. Fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. Ni kundu kwega na kuhoreru gwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhetukira 0798 008 008 0798 008 008.